Mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2011 nĩguo muthurimi munene wa mathabu ma thirkari Ouko aingĩrire wabici-inĩ na muthenya wa ira itĩna rĩake nĩ rĩrakinyire muthia. I must say it has been very fulfilling. Ouko akiuga atĩ thabarĩ yake wabici-inĩ no ĩkoretwo na ihĩngĩca kĩondorita kuma gũkĩrĩrwo nĩ ateti kuheo mĩkana na ona igeria rĩa mbunge kũmweheria wabici-inĩ mĩaka ĩna mĩthiru. There was certainly something wrong, and that really made me extremely disappointed, because the very people who are meant to protect me were the very people who are now roasting me. Nĩ ihĩngĩca cia mũthemba ũyũ citindĩkĩrĩirie Ouko kũheana mendekithia matiganĩte marĩa arauga nĩ magũteithĩrĩria gũkinyanĩria bata wa wabici ĩno. Rimwe rĩa mendekithia maya arĩ nĩ gũcenjia gĩcunjĩ kĩa watho wa mathabu ma mũingĩ nĩguo gũkuruhania mũingĩ harĩ wĩigĩrĩrĩki. Beyond auditing the books and raising the issues, we now want to know that these monies which were budgeted, recorded, did it make an impact, the desirable impact or the expected impact on you, on us the people. Ihinda-inĩ o rĩu Ouko augĩte atĩ mbunge ya bũrũri nĩ ĩbatiĩ nĩ kũnyabara mĩhang'o ya wabici ĩno. The mandate, first of all, to ensure that the resources are adequate for this office, be in charge of employment of appointment of auditor for me. Na ningĩ kũgĩa na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ riboti cia wabici ĩno citiranyitithanio na ũteti. Once the auditor has raised a recommendation or an issue, it is what action do we take? Recovery? Is it administrative? Or people fired? And that's it. That's a stop. Ouko rĩu akĩũria honge cia kũhĩtana na ngukumio ciĩtĩkĩre kũnyitanĩra na wabici ya mathabu nĩguo gũtigĩrĩra haro ĩno nĩ yagĩa na ũhotani. Ĩkoretwo arĩ nĩ mĩaka 8 ya ũtungata harĩ muthurimi wa mathabu ma thirkari Ouko, na rĩu kũringana nake nĩ atĩ we nĩ ekĩte ũrĩa wothe angĩhota gũcenjia ũthiũ wa wabici ĩno, na kĩũria nĩ kana hihi ũrĩa ũrĩcoka kuoya ithenya rĩake nĩ ekũiganĩra iratũ-inĩ ciake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũnjiri.